Ona thengia wa arimi a mahiu hamwe na arĩithia ngũkũ gũkorwo magĩkaya kwa ihinda warĩ kumana na kwambatĩra gwa thogora wa irio, ona rĩu matikũhũmũkaga matera kuona thogora wa irio icio niutanyitwo kwongererwo makiria. Warĩ kumana na unyihu wa indo iria ibataranagia harĩ guthondeka irio icio, imwe cia indo icio arĩ iria ciumaga mabũrũri ma nanja. All we know is that there is a significant drop in the number of people engaged in commercial livestock activity, mostly driven by the cost of feed. The capacity and whatever we are churning out has gone down by almost 50%. So if you had employed 100 people, today you're only having what? 50. Undu uyu ucangĩirwo nĩ gũikara harĩ gucabithio ngatheti-ini kwa mawatho maria magathĩkirwo megii kĩrĩa mũndũ arĩbataragwo akĩrehe mbembe gũkũ bũrũri-inĩ iria ihuthikaga harĩ guthondeka irio icio. Mawatho maya makinyanĩirio mweri mũhĩtũku nĩ anyiti itemi hamwe na ene kambuni cia guthondeka irio icio, oro ũndũ ũmwe na maabitha kuma rũhonge rwa ũrĩmi. We actually lacking words to express the challenges that we are having as an industry, but actually it is a very grim situation that we are having. Last year in August, 30th August, and that's when we raised the red flag. And unfortunately, nothing has happened between then and now. If anything, things have become worse. Na kumana na kwigucia gwa kurehe mbembe icio iria ihuthikaga harĩ guthondeka irio nĩ gucungiriirio harĩ kurehe gutharano kwa mbembe iria ihuthiragwo nĩ ya Kenya cia kuria, na riu ikigayanio mahiu na andu na gucungiriria ngunia ya mbembe ya kilo 90 kwambatĩria thogora kuma ciringi 2,800, thogora ũrĩa warĩ wa December, na riu kwambatĩrio nginyagia ciringi 4,500. The GM really is even better than conventional crops, because it's a step forward. We started with conventional breeding, now we went to GM, basically because, as you said, of a need. Thogora wa tray imwe ya matumbĩ ukigwa kuma ciringi 360 nginyagia 300 ni undu wa wĩingĩ wa matumbĩ maria marehetwo gũkũ bũrũri-inĩ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda, na rĩu arĩmi magĩtigwo makinyamarĩka makiria kumana na gũthũka gwa thoko gũkĩringithanio na kwambatĩra gwa thogora wa irio. If what is happening in the Thika cooperative is representative, he's telling you he's left with 200 farmers effectively farming layers. He had 700 in his group. To have 300 animals, he's down to 150. And in my personal capacity, I can tell you, personally, I have lost 90 liters of milk because I can no longer feed the animals. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.